agakorwo nake chairman wa kanitha ti muhuthu akamwira kioro kira turenda gwaka kirenda milioni 6 ucoke guthondekwo njira guthi kioro kiu mundu atari hutagia tiri nigetha mutungatiri tukwenda nacio tissue yuke tissue njega tissue mundu athia kioro nayo gatinda githwa turenda tissue njega athie kioro ukaigua gauma kwa Ngai twenda kuoneria uria Ngai witũ munene Amuri atiriri ithuĩ tutũra na matisio bangi mataramenyeka waukĩte ku no tukĩinaganagira ni gukorwo in the name of God ini akire gukorwo rakondwo no kero kinye chairman na wenda kwari nake ri ona ngimwira ngukuhurire thimu mukirani na chairman wa kanitha tondu riri kanitha yacũthĩrire augire kanitha ũcio kwenda kĩoro kĩa milioni 3 no ragwetwo kinya ritwa we ritwa rĩaku no ka break miruke na ni urahoeirwo haria andũ othe makirite kwa matu othe marero matamburukie guoko maroretie bũrũri ũcio wathire turatamburukia ithuothe ona guoko gukagandaga rũwĩrĩra-inĩ na tugagĩtĩkia hinya ũcio nĩ ũragũkinyĩire na nĩ njũĩ nĩ wonete wega nĩ njũĩ ũraire he kaũndũ ũraire ũkĩigua roho nĩ arakwĩra nĩ mahoya marĩa tũraringithirie tondũ rĩu andũ othe maraugire marauga ona mũthenya waku wa gũka kũratuĩka ndũngĩũkorwo ũguo no kinya gucarĩrĩrio kaundu thiini wa itura andu mabe marugamie maundu mao mothe tondu kureciririo na ni ugoka iyo no ngia gutuma mbeca ri ndogiuke na tondu bururi ucio wathire tui taru ona munini wa secretary ni aruga mwana wake ni athite bururi ucio na uthirite 300 ona niguo turathekagio ni elda ugage ati ungiaga guka ndungia gutuma matatu tondu ni ugwiconoka nayo kiuge ndigia gugithie agaitwira ndungia gugituma matatu at least cia tigiti ta icio ahuthirie cia ndege ona kaba mangi magiukage thutha no ututumire ona koni icio cia ndege tu no ngikihota ri wagiuka ri ni tukio ndungikiruta thi oguo tondu na kiokero kiu kina mbeca nyingi ona ko riu tugwika na phase 3 turagwire tugwika harambe icio na phase 3 mwaka uyu ungi na mwaka ucio ungi ni no gwikuhariria getha umenya twambiririe mwaka uyu ucio ni undu gukorwo githina mbere kiu ti kioro ndiragia kandeiki na mwaka ucio ungi no ucio ungi ukimenya uguo ni matatu ndigetha ukirikie kioro na mamu anyu no ararikurutwo nake ukonete kioro ni kia milioni 1 na kwe ni kia milioni cigana 6 nigetha ri 5 nawe tondu werwo atiri kana ni ukwaria na bishop witũ uhe namba acha wetia boti ona kana ona kiama kia development nĩ marendera gũkuona na Zoom wenda ũmarĩrie rĩu nayo ngauga atĩrĩ tondu ndĩ cindano ya heho rekĩrwo reke wenga gũtũmĩra kĩrĩa ngona no ukimenya rĩu gũtirĩ na itherũ cioro iria irakwo rĩ ũmenye mũtungatĩri ũcio nĩ mũndũ rũgamaga na ithuĩ mũno tondu nĩ ugĩte ona kĩguũri kĩa mũtharaba gĩa thoguo nĩ wogoka agatiga maũndũ mothe oke arore mũndũ ũgĩtigĩte maũndũ mothe nĩ ũndũ wa itũ rĩ ti mũndũ mũhũthũ nake kũhoya gwake ahoyaga nyeki igokĩra nĩarega kũhoera nyina wa mbũri nĩ story ũraheo ũrĩa nake mũtungatĩri agĩkaga nigetha gwa wikindire ukorwo wi mwega uigua ati ni waiganira ukinyio haria urenda ukinyio nigetha mbeca ciume nigetha hote kuruta mbeca kuguo ahota gukora makoni me ndakogeithia mwereri wako wacoke ngunyitogeri thiini wa tabarita ya muthenya umuthi ni mweko wako ni tina bokoro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni jitagwo Ngugi wa Karanja MC Mumbui wa Baria mariguranya mukire mwe kwemwe kumagia account ya Murang'a itura retagwo Maragi kundu gitagwo Gilsfort mwena wa Maragi mukawa mwega uni mukawa mwega ngura ungioka huruke na family yaku na arata ni kundu kwega muna guthaka na ngura muthenya mugoka wone maundu maria tukwiraga megi Gilsfort wone kana ni horo wa ma na ni joy ni ugakora testimony ati maundu maria mothe tukuheaga ni mama
tukuragera tabarĩra cia gũgũtara gũkũhĩgia ona ningĩ gũkuonia njĩra rĩmwe nĩ tukuragera maũndũ maritũ andũ moko makĩrĩa thĩinĩ wa ũtũũro kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũra gũkũ kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo the Mũrio family, the only family with the positive vibes. Tũthikagĩrĩria andũ othe tũmaheaga mweke wa kwĩyaria tũtekũmajaji nĩgetha gũtigĩrĩra mũndũ wothe nĩ aria rũgano rwake kũringana na ũrĩa angĩona kwagĩrĩire na kũringana na ũrĩa we mwene angĩenda kũrũheana. No tũgĩthiĩ na mbere tũkũrikanaga atĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa gũkorwo ũgĩcera bũrũri. Nĩ njĩra ingĩ mũno marenda gũkorwo magĩcera thĩinĩ wa Easter ĩno, na kwĩna andũ angĩ mũno mangĩenda no wende gũcera kũndũ ta Dubai, no wende gũcera kũndũ ta Mombasa, no wende gũcera kũndũ ona kũu Diani, no wende gũthiĩ Masai Mara, no wende gũthiĩ Nanyuki, no wende gũthiĩ Malaysia. Mavohi Safaris marakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa gũcera bũrũri wothe. Nĩ njũĩ ihinda rĩa Easter andũ nĩ makorwo makĩbanga gũthiĩ kũndũ ngũrani ngũrani. Rĩu Mavohi Safaris maroka nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ makũthondekera thabarĩ yaku na njĩra njega. Ũguo nĩ kuonia atĩrĩrĩ, megũkũhũrĩra thimũ Masai Mara, makũbukĩre mũkawa ona transport ũrĩa ũgathiĩ na ũrĩa ũgaikara na guides arĩa othe magagũtwara kũndũ kũrĩa guothe ũkenda. Ũcio nĩ gwĩtagwo wĩra wa Mavohi Safaris. Angĩkorwo nĩ kwenda gũcera Mombasa, angĩkorwo nĩ kwenda gũcera Diani, angĩkorwo nĩ kwenda gũcera kũndũ gwĩtagwo Nanyuki, Nairobi National Park, kũndũ gwĩtagwo Masai Mara, wacerera Mavohi Safaris nĩ megũkorwo magĩkwĩra ũguo. Na ngwĩra mahũrĩre thimũ mera wa maruta gũkũ wa Karanja morio ngenda gũthiĩ kũrĩa magĩkũrĩhia mbeca cigana 0718 hau ũguo mahũrĩre thimũ nĩgetha makorwo magĩkwĩra kũndũ kũrĩa ũngĩcera na maũndũ maku mothe nĩ megũkorwo makĩgacĩra na tũgacokia ngatho. Nĩ wega ngũrikanie Terrain Africa Properties Limited marĩ okuo. Karibu sana. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwangi, niĩ nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terrain Africa. Ndoka gũcokeria aigithia othe a kambuni ya Terrain Africa ngatho arĩa manyitanĩire na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩndũ tũretaga mega site visit, kũrĩa tũkũmahete kamweke kao kũnyitana andũ maumĩte kũndũ ngũrani mohĩgithanie macagũranĩre iwanja gũkũ na nĩ matũiyũkirie na njĩra nene mũno. Ona ithuĩ tũgeire na kamweke ga kũmathomithia ũhoro wĩgiĩ wĩigithia wa mĩgũnda. Ũmũthĩ rĩ twĩ kũndũ gwĩtagwo Miami Court 001. Gũkũ twakoretwo tũkĩaria ũhoro wakuo kwa ihinda rĩa almost 2 weeks. Na rĩrĩa twakorirwo twetera aigithia arĩa menja bũrũri matũmĩte andũ ao arĩa me gũkũ Kenya nĩ meokirie o enyewe. Ona ithuĩ nĩ tũgegete mũno tondũ tũrĩ andũ magana maingĩ arĩa manyitanĩire na ithuĩ. We ũtanahota gũka mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, buku mũthenya waku tondũ nĩ tũramwĩrire tũrĩthiaga site visit every day kwambĩrĩria Monday kinya Sunday. Nĩ twarĩkire kũmenya kũrĩa andũ a 7th day tũkoretwo tũkĩhingĩrĩria na nĩ twamaheire mũthenya wao wa Sunday. Harĩa hothe ũratwĩrorera ririkana kambuni ya Terrain Africa nĩyo njĩhokeku mũno guoka nĩ wĩigithia. Thank you very much. Tũcokerie ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Ĩmwe kwa ĩmwe twĩna Mr. Muciare Chege JM mwenyewe only ya ana kĩmũndũ gĩa gwitũ kĩanyua njohi gĩoka gĩkararũka Santa wega koigua wega nĩ mwĩtoro tukũ thaa kenda rĩ niĩ ndũngĩnjĩra ũndũ we tu wahikĩtie mami ndũĩ njohi nĩ vibes cia igũrũ mũno mũndũ akunda tũcuba twĩrĩ tũtatũ rĩ athiaga akĩambataga kahora kaigua rĩu ona mĩario nĩ yambĩrĩria kũrehe kaũndũ nĩ yambĩrĩria kũrehe ona mũndũ mũkiri ona mũndũ mũkiri wa kagoni ona kagoni nĩ gũkira ũguo ũkaigua agaba kamenya rĩu nĩ gũkũra arakũra arorete nyũmba-inĩ ciake cia Promito. Thank you so much munene. Nĩ kwenda kũnyua nĩ kwenda ũkunda onaniĩ chocolate ndigũre karathianga. Thank you very much. Mageithie aroreri harĩa mageithie mwĩroreri witũ nĩ ndakũgeithia ngagĩtwo Chege JM Mũnjirũ wa Mbarĩ ya Gacoka na o ta ũrĩa ngwĩraga gwitũ nĩ kũrĩa irĩma-inĩ cia Aberdare kũrĩa Kangari kũrĩa kũragio macani kũndũ tũrĩaga kĩro kũrĩa kwĩ mũthuri ũyũ kũhikia atumia aingĩ ahikĩtie igana 27 we ahikĩtie igana nginya handũ akĩremererwo rĩu niĩ ti hĩndĩ ngĩngĩrĩ harĩa kwambĩrĩria ti hĩndĩ ndĩrakĩambĩrĩria harĩa ingĩakinya 27 ndĩ gũkorwo yathira nĩ gwacibũ njiri wa Karanja. YouTube wĩtaga atĩa? YouTube ndĩtaga Chege JM Chege JM Digital TV nĩ ũkũngora kũu na no ũthiĩ subscribe kũu ũngĩkora kũu ndereti ciakwa cirĩ kũu
nyimbo ciakwa tondu ngire muini muno nyirite rwimbo ruikaine muno ta aria mehokete Ngai reke ciana kwero ni guthuku ngumwira kwina mwihoko ona ru rwitagwo kwina mwihoko na reke ciana ciuke kuri nie aria mehokete Ngai matiuragira na ningi matitoragio ni uru Jehova ni magitagira mahinda hena mundu ranjoragia tikane nduonaga Radio Maria hinde tweka tabarire ya Gospel Classics ni ithuaya riu ni ithuaya no gucenjia tucenjatie kidogo tondu kahenya ni kanini ni kanini muno gatari kanene no kahora na kahenya kanini tu tuikaraga ta iritu a wira kana tana kia wira uria mathia magicenjagia ro kahora na riu mahana ta mario ya family iritu methambire ndotige airetu meogire ona hena muini uretirwo Saikijini araina atiriri Jesse mwego kana ni muinukire agakaiga ai kiaria megukuma ukaiga ai kiaria megukuma na riua ni taine gaka aina mataine one kangi ndagwira airetu kia thaka tarabatara guthera taru anake marakirungara guku tauni ukona airetu mairorera mwanake ukona ni tanguye nyitete gitarara ukona muiretu uguo ahingura ritho uguo erorire mwanake na ndireheria ritho hau akona uyu mwanake uyu ingi munyita uyu ndingimera nyeki thikũ icio nĩ mareĩtĩria mwago ndakwĩra ona arĩa marandĩkana nĩ ahoti ũngĩona mũthuri kana mũtumia ũrahota kwandĩka mũirĩtu wa wĩra na magaikarania wega matekũrania kĩrĩ nĩ ahoti ũgĩkĩona ona mũndũ nĩ ekũ approach mũndũ mũirĩtu nĩ namenya Kagoni nĩ ahikanĩtie nĩ ekũmũ approach no rĩu hau ona hatirĩ kũ approach onake Kagoni no akorwo akĩrĩ mũkĩu mũirĩtu ũcio ũguo hana rĩ airĩtu ũguo marakorwo marũngarĩte menyoko wega na methambĩte wega rĩ ona Kagoni onake angĩkonde kũmwarĩria ona Kagoni na gathĩna Jimmy nĩ mahũragĩra thimũ haha makanja atĩ Jimmy nĩ handsome mũno ni mũno okĩte handũ yo kana tũtai twake ekagĩra na mabura na mangĩ agũrĩte na gũkũ Bujumbura na ma-t-shirt Malaysia ararĩ bũrũri wĩtagwo Ghana nĩ hĩndĩ aracokire rĩu ndakwĩra airetu arĩa mekuo nĩ nyoko na height na American height airetu athaka onokorwo agatina ka American height nĩ kamũndũ gatherete mũno mũno na ti ũrĩa ndira yakoragwo atĩ no ĩkĩrwo ciringi kana kĩng'ori nĩ mũndũ mũsafi safi kabisa maretwo Mali Safi Tito magegwa gethambo wega agacoka maniũrũ akarorwo wega na maitho akũhingũrĩra ritho ũguo nakorwo wĩ mũciĩ nawe ũkaharagana ahingũria mũndũ no ngorwo nĩ mũbĩa ũnene wa Yesu ũroka mũbĩa ageta maitũ maria amũteithiria rũgendo-inĩ rũrũ rũgendo rũrũ rũritũhire nĩ ũrĩa ahiki mahana na anake noguo mahana mwanake angĩnyitĩrĩra mũtumia ũmũthĩ atumia maragũra tũkari aya mena mĩciĩ mutumia ni uguo ndanginyitĩrĩra ni uguo akorwo nĩ ahota kũrũnda fatha rĩ ni uguo ukaigua fatha ira mwĩgirĩtio itũ ndakwĩra ĩrĩra atia mwĩgirĩtio itũ kĩa mũthari nĩtwagũkaĩra we wiki ithuĩ agendi ciana watwai mogeni-inĩ ni twagũtũnga mũhĩrĩga rĩu thaa ici ona hena andũ maraigire atĩrĩrĩ you know everybody was talking about you nariga nĩ ũrahotire gũkorwo kĩaria ũrĩa mĩciĩ mĩingĩ ĩkoragwo ĩhana nĩ tondũ oro mũciĩ ndwaga mũndũ kĩongo mbaya mũciĩ ndwaga na ona ti mĩciĩ mĩingĩ mũno ĩtarĩ na mũrebi na mũrebi ũyũ nĩ wa kũ-embarrass this family na nĩ twendaga kuga tũkauga atĩrĩrĩ na he thimo agĩkũyuga atĩrĩrĩ muciĩ wa kĩhĩ ndwathanagwo nĩ mũndũ mũru mũndũ mũru ragĩũka gwathana gwa kĩhĩ wĩroragĩra ũrĩa ũkũraihu ũkona kũrĩa kĩhĩ nĩkĩo kiugaga ona ĩkorwo wĩ mũru nĩ ũikare oro kũu wĩrorere gwa kĩhĩ gũgĩathwo nĩ kĩhĩ ũkerorera rĩu ũthiaga ũkona mĩciĩ ya mũthemba ũcio rĩ mũciĩ to wĩna wonje waguo rĩ mwene wonje ũcio ndangĩtĩkĩra gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ wonje waguo gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ ũrĩa kwaragwo mũciĩ ndwagaga kĩongo mbaya ndũngĩaga kĩongo mbaya kĩa mwanake na kĩa mũirĩtu nake mũgĩkũyũ akiuga atĩrĩ gũciara ũru ti kwenda kwa mwene ona nĩ hunaga ona mwene aikairie ona ere mũrungu
ne oragaga nyongo anga we na thimo riu ni wathi ugikoraga oro kahora mundu tondu riu niguo guthiaga na umenya hingo ciothe ri oguriga o mucioro mucindoga mundu wa uka kumudifrate wa hota guthi ukora muci wina muiretu broka ni tathiriirwo horo wa mbeca araburuka kinya baba wao kinya mamu wao agatigirira ni afirisika tondu rauka kamwera nie mwana wakwa ri ni auhitete nda ndaraigua wega muthia akamuri atiriri onate kwenda mbeca cigana aro ni ndagitari ugira renda 7,000 amuragia atiriri karikea ohoita 7,000 ne kohoita kwa na thiini titigo ko kwanja aratheki mirimo nigetha akon ndathi more ni murimu witagwo mungai guturi gukauma haria gukoragwo gwacoka na thutha ndio akoragwo Nairobi ni njugiga i Nairobi aturaga Nairobi aturaga aria gaciaria we Nairobi aturaga aria gaciaria e tauni-ini fulani ahenanagia akahenania na murimo akahenania na school fees akahenania na migunda yao akahenania na ki aturite uguo na survive uguo mami ivi tutireire wega ri turahingirwo nyumba na tukihingirwo nyumba ni ta ngoma ningi ni ndirambio ndi kuharwo ndaire ngiharwo kamuria atiriri kuhingirwo nyumba na kuharwo cirokanira wiciria no nga irio iratuikire cienda ona ni bongo na waciarire meri tundu ni mwana ri no gwitikia mete in fact unfortunately kana njuge fortunately ri andu ari ngi ona me ta maragi andu ari ngi makorogwo maiguitharitie na nyina biu muno tondu menye muciari angihota gute mwana uyu riu mundu ucio uraharwo kana ucio uraheana uhoro wa murimu kana ucio ki nyina amunyitete atia amunyitete uguo na brother cia hurirwo thimu cikera gwatiriri ona mamu anyu no ukuhurira njoroge wa ngoi mumenyara iria akiharwo mutume ndawa cia gutuma ruharo irenda mbeca cigana mukuru tuma 4,000 ndawe ni ndironia yo ina goro tondu ruharo ratubura 4,000 riki tuma 4,000 ndakwira tume 4,000 ni ndakwira na ni nyukwa ikamuri twathagira kira tukunyua ukamuria atiri kata ngithi he ndagitari twaria na ndagitari ariwe aca nie ni ndire guku nukumenyaga horo haro kana ndakwira ni nie ndi guku ndumira mbeca ni nie ndi nake ke uratoto tiriogi ni nie ngumutwara riu akoragwo anyititwo ni nyina agekirwo handu ruharo ratubura 4,000 ruharo rwa gutubura 4,000 kindu kia mundu kuheherio marigo ruharo rutume ndio ni mbeca cirenda gukonwo ria ni mbeca cirakonwo ni mbeca cirakonwo handu hau ri mundu cio ri arabatara 4,000 tondu ni gutwikire atiriri ona mara mau make ri ona no mahurwo mbica kuratuika irio cia kinya mara-ini no gutenderuka itenderukaga mara-ini make ati cienyitagirira koguo ri ningumutwara akirorwo kamwira atiriri tukwendaga atiriri tondu nani no ngiharagwo guti mundu taharagwo mundu aria gairu kamuthukira akaharwo tukugaga mutware he ndagitari nigetha twarie na ndagitari tumenye uria guthondekwo na nie he ndagitari wakwa tuweine muno ni athi ni ngure habiru ingimutuma kuriwe aca ndagitari waku ri ndagitari waku githe ndari wa magata ma mutwe ucio wa magata ma mutwe matinginyitana na horo wa nda orongera kuria mundu araharirwo na kuria magata mariri indo igiri tiganite muno ukamuria atiri mukuru kani gukirina mbeca ciakwa ciothe ni undu wa mundu uraharwo ni wanjiru itu kuharwo ri na ni irokira ku twauga atiriri ndui kungituika tu match ni twiretwo tukiariria andu aitu ndauga nguhurire tondu wi mwana wakwa na waiga mwaru wanyu kwaku ungikena ugiuka mathiko bia ture ku murimo ture murimo mabururi ma nanja mugoka hindi ria kuire hindi niguo mukahota kugata ndege na ndege ngiuka kurira na ndege ni 400 no ndagweti 4,000 ri cia ruharo ri icio ndungiona turatura tumuhe marigo ma kuhihio ni rugutuma roikare urenda gutumuka ni rutumuke kari ndiraugite aharwo ni njira cia gukoria ya mbeca ni njira cia gukoria ona murimu uri uretirio ri uragweterwo murimu
murimu hatari murimu rathikirio kaigwa atiriri mundu uyu maundu maya arauga ri kana ukaiga atiri tareke njarie na Wanjiru nake Wanjiru akihurirwo thimu halo kina kauru no ukutikwega oguo rerirwo ni mami neguo nda yakwa ti njega ona ingiria kindu ta mbembe cia kuhihio irarehe thina muno iraruruma kuruma na kwende ndirarite ikorofia na ikorofia riu ndirarehana thina no coro ndakundite ndegire macoro mau makugagatio ndigucoka kunyua kamuria atiri uikire yake ndirarire mukoro kwahoteka nyandikirwo iria ria mburi iria ria mburi tita ria ng'ombe no nario ri goro kidogo akoni mukwenda kundeithia no yakwa ndikwenda guthakwo nayo tondu na muthuri murata wakwa uria aharia kianda no uranjirire ingienda wega ndeno ndimitreat ta muthamaki ngariaga indo njega na nganyua indo njega na aranjira iria ria ng'ombe ni kindu kimwe githukitie nda ku gwenda karia ka mburi iria ria mburi na kwahota kaende ndiranyua thubu nganyua thubu wa ngamira akoni kuoneka kamuria ngamira ithinjwa nigetho nyue na tuatire na tondu wi kure wi Kiambu ri na ngamira cikamagona guku icio yakwira atiriri aca riu haria nginyite ri ona iria gwatuika ndatua kunyua ri nganyua ria ngamira ukamuthikiriria ukamuria atiriri are you realistic indo icio uragweta ni cikuoneka na cioneka still na goro aca riu ri kuringana na haria tukinyite ri ona cioneka turaugire ona kaba murugamirire akoni mwaka umwe ngioneke uria mwiri uguika no ndistige thutha wa mwaka umwe no mutigetikire murimu wa persist tondu ni uthiete miaka iri nani stop no nako ni mundeithagia na mbeca citarakinyanira indi umenye indi marakura thimu ni nyina na muyo raharwo na kimundu kiria kio kinyua njohi ni riu gitikarite hau reke njarie nake haro Wangui haro mwana atia ku murimu urio murimo no muracaria mbeca mwathani arogocwo inyuĩ rĩu mũtikendira na ndora gũkũ Kenya no maciringi Trump ara atia tũracenjia Trump to mwega mangeithĩrio the nĩ ũkwĩrĩgĩte na White House agũkũya hakiro marangi mangĩ ndĩmenyeka ĩngĩtwo atĩa tutie na thina ni mbeca barenda gukodi riu ni hau akirwo ni mukuru Wanjiru Wanjiru ti mwega mukuru akwira inya ni ndo acia kuruta tumacie mugwanja tondu ona nie mutumia wakwa nake na gathina na ni ndiraugire onake ni akurorwo tondu matu make ri ni ndiraiguire ta mena njiriri kaundu ndamwariria ngaigua no arenda kuria niki ndirauga ndirakiuga ndigũikara na mundu wa muthemba ucio eka uguo nanie ugeteithie muciĩ ũyũ witũ unjikirio na korwo ni 10,000 iguru ana kaba ndigucokeria ni gukombo ugituma ici tuma ci 17 tuma ci 17 wathikiri mundu ucio ukamuria atiriri na riu ri to ni uranjira andu meci 17 ri kare mathina mari kumwe namo na nie mami akinjira uko haro githe ndiakwĩrwo nani mutumia akwa ena thina matu acũthĩrĩrio ũguo nĩ ta manjika na njika ti njega nayo mũngĩaga kũmũteithia no mũkire kũmũthika to mũkĩmenya yo nĩwe ũteithagia mami na nĩwe ũtũraga na mami gũkũ akorwo ti ũguo mũkiume Amerika mũcoke gũkũ mũke mũrorage mami na nĩ ũndũ serious to njika icio ndirarũthire nyonia white kũu thĩinĩ kuga yũkĩte gũka njika ndĩngũmũinamanĩtie njika ĩyo yũkĩte gũka kono rakono ni mbeca cirendwo ni mamu wanyu ni katero ya mamu wanyu mwaru wanyu kwa na your brother maikarite thi magagucirira makamenya ndangiaga 30,000 tungiria kana 30,000 ona ndio mentality ni makorwo ndore meja ya buri makoneka mena mbeca kana ringi we Nairobi kana wiku kana we tauni fulani riu rahurwo ni mundu agicagi akwira getiriri haro Nairobi kweru atia ni kwena mbura ugiwa kuri kwena mbura mucoke na ihenya umwire riwa uko ni nene muno no horie thibu iyo wala tarakia ngore ndoi makamsabadi tondu ngiwa kwena mbura riu
ni amenya ku mbeca cikiurite ta mbura mariritaga mbura manyitanagia mbura na mbeca afu moy mundu wothe umirite agathie tauni kana ringi ona ndongi muno maturagara meburi wa Gaf ringi ni agire kana agitira mamu wao kana ekuria bururi wa Gaf and it's okay and I really appreciate those women mathia an extra mile ukora mutumuiritu ucio kana mutumia ucio ringi na twana twiri kana twiri handu haturi thina twi haha ri nikethi nja ya bururi thukumage nigetha hote kuria ciana iriku ndwarira ndigere mami twana riu nake nyina akona riu niona ikumbi ria ni tie mwetari pini riu kwanja riu uguo githiete ri ni to tumite thuti ukarara nayo athia agithekaga agathie akamenya uyu ndathie uyu riu hau augu athiete ni tukubanga uria ngukirera ciana ici muthenya ungi gugikia ukoragwo imuhurire thimu kana thutha kimia kimwe ni uhurirwo thimu mundu ucio akwira riu ri ni gwenda ukimenye riu mirimo ya kuhiuha mwiri guku ni gumeire twana muno na kuguo uguo gumeire ciana ri ni gwenda ukimenye ati mwana uyu waku ni akoretwo akihiuha mwiri muno na thina ucio ndirona thina ucio wa kuhiuha mwiri thina ucio wa kuhiuha mwiri ni utwikite too much tondu ambiriirie kuhiuha mwiri uma wa kuroro uguo akuguo ri wiragwo mwana ni ambire kuhiuha mwiri ni arahiuha mwiri na urugari ucio nduracoka thi tari huwa yarahiuhite gakinya 40 akainaina gatathara ni ndaire thi ni ona tutikomete ithui ni ndaire thi mwana waku akainaina tathara ukona ru nyambiririo na kuinaina iromo ndarahota kwaria wega ndirauga mwana wa mwaka umwe hau tukinyite ndireta Ngai ndiramwitire na ruthario ndiramwira njitikirie gwake ari uhoro ni ukurorwo riu ni Ngai undairie na mwana ngamuhurutira ngamuruta nguo agakorwo enjaga ndamutwara nja ndaigua rugari nduracoka thi ndeta maitu maria ndamwira ni miakera toya-ine nawe uhe kahinda unjitikirie tu ukie gwake ari ni ni gwibanga koguo ucio ni undu wikaine kinya iguru ati ni ngukwariria ndauga ngwaririe ri gwake ndona ngikwire ndauga ngwaririe ngwire atiriri onako ni uthiete bururi wa nanja umenye ni utigite mundu ungi guku na ni mwana waku na ni wega kumwiciria riu tondu ni gukiire na turoretio tukungiri ndamurora haha ri no kuhaya rahaya na ni ndamunengera karia ndona ni amerio ro wega no ndona tarauma kigimbi teka wega wike wega gutana tukai ndi mutageri haraka dispensary teka wega gutana tukai akono kuona 20 ri utume 20 ki ngiri tondu riri ngiri 20 ngiri 20 nigetha ndimutware na taxi mwana ndangikuona ngongo guana mwana ndo atwaru na taxi ngiri 20 tafadhali na wike na ihenya nigetha mwana uyu ndimucarie taxi ndagitari tondu akoragwo haria mathaa meriri ndagitari uria njui na ndairo ni akinya genius ndagitari genius ona hutia mwana uguo no ukirakiraga mirimu ikehera mathaa meri weterere kuhurire thimu we undu ndumira mbeca nguthuke ndimuone tondu ndagitari ucio ndari itheru amuigirire tukanyamu karia kaigagirwo haha githuri-ini auge uria kuga yetoga stethoscope indo cia muthemba ucio ni ndiagithomete no we itikira tume 20 kamuria mami ngiri 20 ndio ndo ninete kiumia watu maingi kuma wathie ukamuria mami ngiri 20 ndikwenda tunegenanie tunegenanie to mwana ni waku nora mutigire ukiendaga na no irega kuronderera kasi amwe ria getha maki ndirire kwace guku atia ndu akazi abu umenya ndo acio ri we wathi wira mathia kuhuruka matinoga gwikara thi we no uritumaga mbeca we no wi tauni we no uritumaga mbeca ni ciriragwo gicagi ni ciriragwo ni andu anyu to ni makobangire we na uthiite wakiroka gatiri mwana wakwa ri ne guikara wega mwana wakwa ne riroragwo wega mwana wakwa ne ririaga wega ne rithomaga wega ona mugithia mukona ni macenjio thukuru ria marathomagira niguo arai thukuru njaga muno tondu ngi expect mamu anyu no agwike uguo mugura kauga angikorwo atumagirwo ngiri 40 na thukuru ria ndiraiguire ne ngiri 40 na hene ngi ha kianda irenda ngiri 3 ri
ona ni akumucenjia toy na ndakwire akoya mwana agacenjia acenjia gatwara thukuru ya 3,000 no ndarakwira we otuma 40 40 ugatuma mbeca to ugoka thutha miaka 3 ri kuria wathire uturaga wira ri ndagwe turarite 40 na mwana waku no gutondoira ndaranyita igire kunyitithania na igire agacigana ukamuragia niki ato ni thukuru ithomire ngiro na Gikuyu eragwo eno ni ng'ondu uga ng'ondu eno ni mburi uga mburi eno ni njogu uga elephant uga goat uga sheep eni no we wirutani ati nigetha ciana ciaku cikare wega gutiri guikara wega na wina ku no tigite ciana ciaku ugakonwo mbeca ciaku cigathira ona hena muranjiri atiriri cege aranjiri ati aturite atumire mamu wao mbeca amuigire eni oka uko mamu aramwirire ni ndacihutherire no cio githira wenda ukihura ndukihure kihure nyukwa no tuhure twina thoguo tondu umite mithirimo-ini ya thoguo ako ni harora hariria ri ukihariria njega ambere na thoguo to ni ndire woika tutura uko na thoguo na ni tugweta irio gacoka na gutu ndungika mamu wa nduri ndungimwika ndungimwira undu ndungigweta ciugo njuru riu umeragia maundu naku makindi naku ukaigwa gwa imurakaru urakarite muno tondu thukumite na mathina ugokira gatene ugakomaga ucereirwo na no gukorwo urakonwo ni mamu wanyu kana baba wanyu manyitanite na mwaru wa nyukwa na muru wa nyukwa urio turana ndawa cia gwithesha menda gukwari maguaga ithu tutiwe namba icio cia America ta muhurire muru wa nyukwa kwa thimu Jude kana ndakwerwo atia ndenda gukumejithio ria cieri mahana are you ready no twathomaga nawe we tutira credit wari thutha wakwa ndiri ndagukuire ukaririkana woguo kwanja ndwekaga kuhutia kaundu aka guturo wira gondu wakuirwo akiri kaundu wa ukoni ndiguhoro wa uko ni mathina moru muno family you are being conned mundu gatindaga ni ndagukuire ni ndakomiragia nini agadako kagua waje katia nini ndakuhuragira nguo we ni we thutha wakwa kai handu hau athiaga atia ni gukonwo muthuri marakiri uguo araturite buri wa USA atwa buri wa USA ri atumagira aciari ao thimu mbeca tonenda kuma improve muto you can imagine atumite almost a million makiria 8 ni agutuma akinya gukora akorie matire makona ki in fact ona kabako nimo kwihoka Mugikuyu mundu wa kawaida mundu akwire ngugi ni ndakwihoka na ndakwihokera mbeca ciakwa cege ni ndakwihokera mbeca ciakwa tutitainwo nawe no ni njui wa ngoro njega tondu kuri andu makiria your brother na andu makiria your sister andu mangiguteithia makiria your brother na makiria your sister and that is why Jesu hindiri athia gwitwa keragwo etirinetwo ni amuru wa nyukwa na amuru wa nyukwa akira aria mathite kumwira amuru wa maitu na amuru wa maitu ni ameguku ni na kudi na andu angi koguo ri acio mureta my brother na my sister ri ni ndimoi ona hena mundu anjiraga ati mamu ni aramwitagia mbeca amwitagia mbeca ati agore ng'ombe atumirwo mbeca ni mamu wao atumirwo mamu wao mbeca ri etiri atumia itura moke mathondekere gathiguku na makati ocoro tondu riu hena mentality mbeca cikuo kwa wingi mbeca cikuo na ni iroka na wewe hinyanitie kuri ori ndukomaga nigetha thukume ugitumaga mbeca uratumote kumenya ni mangaurura uratumira in the name ya mamu wanyu in the name ya your sister in the name ya your brother in the name ya your father baba nyu kumutumira ayumira na ku ikombe-ini aikinya na kunia tuhuria thimu caga wa muciare wiko deha hakianda abata rugongo na yenya ha kings wekinyo mwikire ikombe umurage tiriri kawendi mugunda kanigi acha ndirigitwo ndirigitwo rie akuria guciara ri tikumia ndakuria guciara tikumia nire ciarite nie guciara wega mbeca ciakwa ciukana rira ni ndora cikora guku ona korwo kwenda kunywa mucuba nyua mucuba kai hindi ndora ni uranyuo mwene yo
arutaga mawira mathaa 22 out of 24 ahinyererekete na kuria arageria gucaria mathaa ma guthi gwikenia akaga nigetha thukume agacoka gatumira ithe nigetha ithe nake ri ati agamugurire kamugunda hau ha neighbor mararame nigetha maume haria makite tondu kinyambirira ya Showeri ni endirio na ithe maturaga handu heya-ini urageria ati nigetha kwanyu riri kugie na guthetheuka nigetha muhinguke tondu rimwe ni ugagiuka na ageni mone mundu uyu tugikaraga nake ri agikaraga mwararame makiria ukamutumira nake akamenya mbeca ni cia kinya akaroka kuthi kugura ini akirikia kugura ini makonana na Njoki na Wambui wa Rurie na Wanjiru Mwikuithia makamwira Gaconi uturaga ku ni babanyure to Gaconi uturaga ku ora kuria itha ngure ndungiroro cio tumwe Gaconi nake igwite oguo ri akaigwa mwiri riu athuri mundu tari wetwo maidia aumirite na ukubara getwo maidia akuanga gatawaru nduge ana kuhagaya kana ikorofia negwite ririru akakuanga biu eritwo maidia ukora baba nyina na miaka 63 akurete ritho guo arete muhikita nongwe etitwo maidia ini na ni mbeca ciaku ni mbeca niwe marare na niwe maranyua ini acio akirwe marare na niwe maranyua na atumia ngeitura mako mahana mang'anyi torori mamu anyuka ona hena muraje an eka shopping kwao ri mamu ni guciheana aciheanaga ini na atumia itura akamekage omoka mundu akamwikira nigetha mamenye ni aciarire ri kamwikira mitwiri na sukari na ki uguo na bicere na cumbe na ki io karuge agatigwa tari kindu akuhurira acoka akuhurira shopping ni rathirire akwire gukuria guikarite gutikarite wega na riu ria kwana ri no kinyongeka kaundu tondu ona kwina nyina ngaruya ni maroka akundora na maroka kana muthuri wake na ciana ndire kindu na ngwenda kumarugira nyama ya mburi we nawe ugiturira uri kwenda batake ni maroka gucerera akiri we tondu giturana ku wira ri tafadhali turakwira uguo nditwinyihite tondu nitwi we ri we ndungiaga kindu nie gukorwo ndi marugeire marigo maci mawatirite haha na marigo maya matiti mega na ageni we no uyu guo nyumo turamu mari ya mugane muraibanda riu ri ukimenye ni atia tondu riri itura riri ndiendaga giconokonie ni ndi muthuri wa ndi mutumia CW na Mothers Union na ndi wa kiama gia kanitha ni ndingĩgwakwa gutwike ati ni ndirugagira andu maci ona makiguite mwana ya gakiriri tari we ni makui uturaga Jordan ni wathire ndutura Kenya kungituika kwa mundu koragwo nja ya bururi kurario mariguri undu cio twandikwo kinya ngathiti-ini riu ni utume kindu geria muno kurio wega tondu andu mathiaga na mbica iyo ugatuma mbeca ukoria atiri wauga ni andu aigana maroka ndirendete ni family imwe rokaga no ndiraigure ni maranyitana ciuke family mugwanja te muthuri na muthuri kare gukuraga marenda gukuraga maraugire ni meuka kuona guku kwanyu tondu we ugikura ugithii na ndege kwina andu maugite ni meuka kiaro kia ndege ona amwe njigua mariragira guku muci to mangiendire kurira ukibonaga na ndi gutuma ni ugwituma ndikana we ni wakinya handu na ga script mamu anyu aturaga agwitagia mbeca cia harambe kanitha-ini nita kanitha nita we kanitha hingo ciothe niwe mugeni ndi mugeni ndike kanitha ni raka kioro ukamuri kiria kirariho turaugira tutige turathiete kioro kia ndu ni muthia kia mai twenda gwakira father kana mutungatiri mutungatiri raugire aca kuringana ndarigambagia ndu acirika makiguaga na njira nie kuringana na uria hana to ciana ciakwa ni ciukaine itire bururi uyu ciana icio ni cingi cimenya cioro ciana ku cikoro kundu kuriku imenye ndu ure kurugama irima riri nario ari gwikagiria project ciothe ari gwikagiria tari we ni uria kaga kanitha na we na maundu maku we na muturire waku riu ni turenda gwaka kioro na nie mugeni wa gitio ni nie ndongo alafu ni riu ona kanitha ni ona kanitha ni ugu select andu arĩa mena tũbeca ona ũkuheo gachea gacheo na agakorwo nake chairman wa kanitha ti muhuthu
akamwira kioro kira twenda gwaka kirenda milioni 6 ucoke guthondekwo njira ya guthi kioro kiu mundu atari hutagia tiri nigetha mutungatiri tukwenda nacio tissue ciuke tissue njega tissue mundu athia kioro nayo agatinda agithwa turenda tissue njega athie kioro ukaigua gauma kwa Ngai twenda kuoneria uria Ngai witũ munene Amuri atiriri ithuĩ tutũra na matisio bangi mataramenyeka waugĩte ku no tukiinagĩra ni gũkorwo in the name of God ni akĩrĩ gũkorwo ũrakondwo no kĩro kinya chairman na wenda kwaria nake rĩ ona ngĩmwĩra ngũkũhũrĩre thimũ mũkĩrani na chairman wa kanitha tondũ rĩrĩ kanitha yacũthĩrire augire kanitha ũcio kwenda kĩoro kĩa milioni 6 no ragwetwo kinya rĩtwa we rĩtwa rĩaku no ka break miroke na nĩ ũrahoeirwo harĩa andũ othe makirĩte kwa matu othe marero matamburukie guoko maroretie bũrũri ũcio wathire tũratamburukia ithuothe ona guoko gũkagandaga rũwĩrĩra-inĩ na tũgagĩtĩkia hinya ũcio nĩ ũragũkinyĩire na nĩ njũĩ nĩwonete wagitha nĩwonete nĩ njũĩ ũraire he kaũndũ ũraire ũkĩigua roho nĩ arakwĩra nĩ mahoya marĩa tũraringithirie tondũ rĩu andũ othe maraugire marauga ona mũthenya waku wa gũka kũratuĩka ndũngĩũkorwo ũguo no kinya gucarĩrĩrio kaũndũ thĩinĩ wa itũra andũ mabe marugamie maũndũ mao mothe tondũ kũrecirĩrio na nĩ ũgoka iyo no ngĩa gũtũma mbeca rĩ ndogĩũke na tondũ bũrũri ũcio wathire tũĩ tarĩu ona mũnini wa secretary nĩ arauga mwana wake nĩ athite bũrũri ũcio na hũthĩrĩte 300 ona nĩguo tũrathekagio nĩ Elda ugage ati ungiaga guka ndungia gutuma matatu tondu ni ugwiconoka nayo kiuge ndingiaga gugithie agaitwira ndungiaga gugituma matatu at least cia tigiti ta icio ahuthirie cia ndege ona kaba mangi magiukage thutha no ututumire ona koni icio cia ndege tu no ngikihota ri wagiuka ri ni tukio ndungikiruta thi oguo tondu na kiokero kiu kina mbeca nyingi ona ko riu tugwika na face 3 turagwire tugwika harambe icio na face 3 mwaka uyu ungi na mwaka ucio ungi ni no gwikuhariria getha umenya twambiri mwaka uyu ucio ni undu gukorwo githi na mbere kiu thikioro ndiragia kandeiki na mwaka ucio ungi no ucio ungi ukimenya uguo ni matatu ndigetha ukirikie kioro na mamu anyu no ararikurutwo nake ukonete kioro ni kia milioni 1 nakwe ni kia milioni cigana 6 nigetha ari 5 nawe tondu werwo atiri kana kwaria na bishop witũ uhe namba acha wetia bot ona kana ona kiama kia development nĩ marendera gũkuona na Zoom wenda ũbarĩrie rĩu nayo ngauga atĩrĩ tondũ ndĩ cindano ya heho rekĩrwo reke wenga gũtũmĩra kĩrĩa ngona no ũkĩmenya rĩu gũtirĩ na itherũ cioro iria irakwo rĩ ũmenye mũtungatĩri ũcio nĩ mũndũ rũgamaga na ithuĩ mũno tondu nĩ ugĩte ona kĩguũri kĩa mũtharaba gĩa thoguo nĩ wogoka agatiga maũndũ mothe oke arore mũndũ ũgĩtigĩte maũndũ mothe nĩ ũndũ wa itũ rĩ ti mũndũ mũhũthũ nake kũhoya gwake ahoyaga nyeki igokĩra nĩarega kũhoera nyina wa mbũi nĩ story ũraheo ũrĩa nake mũtungatĩri agĩkaga nigetha guo wĩkindĩre ũkorwo wĩ mwega ũigue atĩ nĩ waiganĩra ũkinyio harĩa ũrenda ũkinyio nigetha mbeca ciume nigetha ũhote kũruta mbeca koguo ahota gũkora makoni me everywhere ũrakonwo nĩ mũndũ wĩkũ ona kanitha thĩinĩ ona kũ ona ũ nĩ gũkoni mana gũkoni we nawe ũthire wĩra ũrutire wĩra ndũrarũgama ona we mwenyewe ndũgĩa na time ya kwĩrora kinya ciana ciaku ciũragia kawathire kũ andũ anyu arĩa makwendete moragia kawathire kũ we nawe no kũnyuo ũranyuo thakame nĩ andũ angĩ unfortunately ũrocoka ũthiĩ rĩu ningĩ ũke rĩu tondũ nĩ mũka Christmas ũkore rĩu brother yaku rĩu agwetereire ambathi akanyua kahinda ĩrĩ ritho rĩkauma biti 6 wakinya mũragia ĩka warwarire ngakĩrwara kĩ warwara kĩ niĩ ritho rĩtikiumĩrĩte kumbĩra auga atĩrĩrĩ ĩka warwarire mũndũ tondũ rĩrĩ karwarwarire tondũ rĩrĩ
kuma twatigana nawe ri ni utiguo ndagutigite ni hawatigite hena thina ona hena utiganu ukamure ihe maitho mau matiahanaga uguo ithoetie na thina ithoetie na thina ithoetie na thina mbere ta fiti thatu nego gucaria aragucaria ndio akundite arenda haria mugutungana ndangigutigia mutiagithire mugitutiga guku muonie bunda cianyu cia kumurimagira kamuria ni ki John koraria atia uko niguo twaragia ninyi mukimenyete kwaria na thungu inyu mutikiaria uria mwaragia na inyu tukimuigue uramura nie ndie na uru ukoria mami na kioyo ndurawira ri ona ngwiciragia nguka munyamukirite mukinjuritie uria tuturaga ki ona ithuĩ no tutoire twakuria uria turaga twikire atia ona ithuĩ tugitoire ona ndarikanaga maria mothe wa mwikire ona ithuĩ ni tutoire nduraririkana ni ndakurehire mbeca cia mwico cia thukuru ugithomithia kaigiri nyanya kuruta kai kwa ngiri nyanya kare mbeca cigana so sad ngucokerie kamuria riu ri ndui ngukiuga mukunya mukira wega na ni ona kuria nduraga ni ndirakimisaga guka kumuona ona ithuĩ no turakora kumisaga no ti uguo ugioka uguo ati gwitukia ati wauma na kuu ati uke uguo ati boigire kire uraigirira ugio twire ati uria tuguikara toi ni uthukumaga kirore kamuri ki ningi aigirira kirore igirira hindo ambire kunywa guthimanirie to nari thie kunywa kangi gauka guthitira igirira kirore igirira amwanyuka we munengere kindu ndakare munengere tu ndakarehe thina u ni muru wa nyukwa muhorerie ngiri imwe tu no igwituma ati tuthukirio thiguku mune na niona maundu uria makiagirite guku ona takiri thina neo akiri guthia thiaga indi mune agathie na nimo wa munene eguthie akongerere ndi mune agathie ugacoka muhuko kamune ngiri agathie agathi kuongerera mugatigwo riu ugatigwo kiuria atiriri guku murutaga mbeca uguo no rimwe ona ndari thina John ri ugwicokocoke nugutura urutite waruta igiri ithatu ri ti uguo we ugathie no kimenye ucio ni John muru wa nyuko ni wa gukuire na nie ngiriho na thoguo na ndio okire mukuru kuno ikihina ithe gikuru no tondu ucio ni thoguo ni undu umwe ucio ni thoguo no kono rakonwo mbeca ni mbeca rakonwo ukiragwo atianga uyu ndaririkaga we amba kuneo agathia akongerera agacokia gukorera riu aguka gwite hiti ndena kumenya no ucio komete guku ukuigwa hey nyame goko nyame goko ndena kumenya Julia haria komete saitani ndio mwana mbere ngeti yake othe kurarugamite Amerika ndio yugite na utiko na gitutisa tutitana dora cia ndui twaingatire thoko no dora Ithuĩ twĩtagwo itungati okĩrĩ o rĩu nĩ akomenya tũtambaga na mahehu nĩ athiĩ kũu na ithũngũ icio ciake tondũ mwana arenda kugaga itũra rĩu nĩ gũ create dramas thĩinĩ wa itũra nĩgetha akirio na ngiri ĩngĩ kana igĩrĩ nĩgetha mũhote gwĩka maũndũ nĩ gũthaithwo rathaithwo na mbeca athaithwo na thayũ ũgũragwo kũrĩ we ini na nĩ wego mamu wanyu uga atĩrĩrĩ mũnengere nĩgetha gũkĩhora horere By the way, okay, mundu ta icio. Ungiona tari uguo kari atigitie hanini au mukane. Muna ithatu. Nigetha gugikie. Ni kumuthaitha. Yani mwe kwanyu mucii no muragura thayo kwanyu. Muragura thayo kwanyu.
taje ona titaje ona ndungimenya ni taku ugurage urutage mbeca mundu amuhe thayo kwanyu ate your brother ate your sister ukakura nitie makonia hau na ciana ciake mugwanja cimumete thutha imwe itare maratu iria ingiona timirie iria ingiona tinako iria ingiti nyenje na tikuga ati ndumutumagira mbeca ni muteithagia agoka kai niki mwaikaririe atia na nda githe gutumire 10,000 na ngikurogorire ya nguo he ngiri icio 10 ri ndambire kwanjithia githwa kiari hau kiagiragia nime tondu riri ndurakuigwo gitura nyumba we nawe citengeragia thwa yani uraheyo kianja ona utangitinda ukiuta riu thuraku ri twaugire tutikwamba tutikiamba kugura nguo tio mbere ya thayo twathire thayo ithui tukienja githwa tondu thuraku iraturaga itengereragia githwa guku tutakumenya githwa kiu kuria kiri riu ri tutiagurire maturago. That's very sad. Othe matarukirwo ni marehwo hau na hindi uri mena nguo njega marekirwo nigetha bone matiri na njega nigetha tondu mo njira yaku ya kugucia mbeca ni ciana cirora macuiri warora tuiritu warora tumwana ukarigwa atiriri andu aingi mateithia nake ingi meka atia nigetha at least muturiro kiagagirire akwira acha riu akoro ni ugututeithia ri no ukimoire rori wuthina thoko rori wi ugitiga wake magurira akoti ugo kinegere mbeca cia kuigana tondu ariri ni mbeca iria uheaga ri ni ona ndoraga maundu mare wahera mbeca ona rimwe ona ndihota kumeka tondu ariri riu ri nguo ndigura kana ndiamba kurora kiria mekuria to tariu ta hwae ona ndanengerwo 3,000 iria ndanengerwo ni mami ndingithi kugura nguo ni no mambire marie ona nikio ndamera moke oro mahana nigetha marie tondu guku kina irio kai digetiga ciana nyomba cihana oro ndauga njuke nacio mucione nigetha tawe uconoke menye mbeca mutuhe itigana tondu wathire murimo na werwo 70,000 ugaga gutuma 10 sigi store ndandute ku tariu ciana ici ciothe murigo wa ciana ciothe mwandigire ona akorwo ni ciakwa ri ona akorwo ni ciakwa ri kare ni ngai na ni ugite andu mateithagia menya warathimo kirathimo ni gitu ithuothe eni ndungi guikara na kuuga tuaga ati anga totaranyita totaramenya na gutire mundu toy guku kinya ona kinya mami ni oyi ni njerete ciana mugwanja na ndacira ciana ici ni mwanjokeri ngatho mukinjera ni ndeka wega ni ngumu ndacira ginya cianyu tondu we guciarite kamwe irongo waku nyona agithomera academy uyu wakona ndari kuguru gutire kwaranga academy ona ndoy academy ni ndu uyu ndari aranga academy na irongo waku aturangwa ndari gwira kiarie githungu ndiramona guku ndari na wikaro athia kari githungu America tondu guku ti mundu aigwa githungu agikotha fundi ndoy uretwo thabuni ri tukugiana nake guku kinyona ndio kuri coka guthia atia akoro ni kumuoya ukimenya uria guikara tondu ri irongo githia tata wanyu riu ri githia tagithia tata wanyu kahina koto gati kuga gati ni ndamukithia mukirega retrere uratugeithia atia tanongwe te mukiriga kawe wana atia mundu uyu toria muriega te mukiriga Ngaro atori ya America. Ate dia ina ku America mo ikara ekuo. Mwaragia githungu kiu mwaragia. Ugo tire mundu ngigucokerio na kigona kimwe gia githungu. Na nikio reruta haha. Kuria academy kuria atwarirwo kuokomaga. Themu tira migate miake. Themu tira ka muri ya migate miake thiagi. Goko ni githeri. Unapambana na githeri. Na ndamuririe uguo. Riu ri karibu sana tondu guku tuikaraga uguo no ni wega to understand. Akorwo wina kindu tutigire mwana itu. Tutigire. Na wathikire wathukuma ugatiga kuhuthira mbeca ciothe. Ukamenya kwi andu watigire na thutha. Ningithina ningigacoka ni. Ukamenya twikuona twina ciana. Ukamenya kwi ng'ombe renda brand guku
akoro ni kwenda tunywe iria ukamenya ngui ni irabatara kuheo dawa agikoro ngui ci warehira ugiciita pape ati ni wenda tucirore ira draugite ino ngui ri iguthi kuria ngwaci kwa mbui kuria rugongo tondu gukwena mirio tutigite ngui ha ikaguragirwo irio ithu tutigage mutu mwega nduka-ini ha ati ngui yaku igurirwo irio ona wegie kuria wagithei ucio turaria ugura ngui tikuga ati ni watoria heri guti undu ngikandwa njuba kene gutiri Ngai no yo ngimahe gikeno marakubroka day in day out magagutigĩra nĩ wathiĩ kaburi magagutigĩrĩra nĩ wathiĩ kaburi nĩ warwara nĩ wambatia cukari nĩ wambĩrĩria pressure na wĩrwo ona warwara cukari wĩna kũu gũtuĩke nĩ ndawa iria ũrahũthagĩra wĩna kũu no menye ũngĩcoka rĩu ũhĩtanie maathani mbeca ciaku ithire matingĩona ta wamateithirie na mangiuga ũratũraga ikeno wa Amerika wathi kũu wathire ũkĩona na Trump Joe Biden ukiona nganao muturire waku waitangika wothe muriuga kuu na ndege riu ni hindi woko kiriraga ati mbeca ciaku ithi ngiri ciithe tũratũtũmaga nĩcio mbeca we mundu ina rwake ri ahitukaga mbũri ahitukaga ngui agathi kurio ni mbũri we nĩ mbũri ũkũrũbĩte na ngoda ũkwĩra gũgĩtuka atĩrĩrĩ nĩtũgũkũmenya makĩria matingĩkũhe gĩtĩo no ũtũrĩte ũtũmĩte ũtũmĩte mbeca no rĩu tondũ nĩ gwatuĩka nĩ ũgũcoka na kwanyu rĩ ndũrĩ na mwene na nĩ katero ka mamu wanyu baba wanyu na brother ciaku arĩa watigire ũheithagio nginya ũheaga nginya gĩcagi gĩothe mbeca na kanitha na mathukuru na kĩ akagũteithia ngao akagwĩka atĩa ũkanyuo thakame yaku igathira piu atĩ ona ũngĩmundio no wakane no maikara marelaxĩte makĩna mũndũ ũramarutĩra wĩra Amerika na Canada na gaf ĩni ĩtagwo team kubwa ĩni endia witũ athomire atũra na kũrĩa Canada njiguaga aragia bũrũri wothe ũkarũgama aruta mawĩra ma ndawa na poison kaya rĩngĩ oi amuri atiriri wa nini waku wothe wathira warĩo nĩ andũ waga kwĩbanga waga kũgũra kamũgũnda ta tũrĩratangatha twatereire Africa na wakĩrwo nĩ promito nyũmba njega ugoka guikaraga ikwehererie thoni waikaro Amerika warĩo mbeca ciaku ni baba wanyu na mamu wanyu na mwari wanyu kwa na mũrũ wanyu kwa me broker ugicoka gucoka guku gwacoka kiriraga na kwina andu tacio atereire Africa kwina andu megwitwa promito andu ngitumira mbeca na wira waku urike na tutiriga ndukamateithie mateithie haria ukuhota amba wiyende we aborute maundu mare makwigie urore wirore na urore family yaku urore ciana ciaku na urore maundu mare makwigie just immediate mbere ya uthita utamburukia guoko ate ni guteithia anga ni guteithia tondu ithuĩ tugutura tubatarite andu aria watigire ni abatari ona ngirehe milioni cigana billion itingeigana no ikuhorokera mbeca itiganaga no ikuhorokera ona ngĩuko tũthĩnjĩre rotige watucurĩria nyũmba turiugaga waturagithirie na ng'aragu enda mũndũ ũrĩa ũngĩtora we wĩyendete no wambe wĩyende rĩu ona hatirĩ amba wende mũndũ ũrĩa ũngĩ ĩyo rĩu nĩ rĩcenjia yuge amba wĩyende kono ũramĩandĩka thaa ici ũngĩramĩandĩka atĩa amba wĩyende na rĩu nĩcaga JM wandĩka amba wĩyende ucoke wende mũndũ ũrĩa ũngĩ tondu ndũrĩ hĩndĩ ũngĩthi kũhumba mũndũ ũcio ũngĩ nawe wĩnjaga we amba wĩkĩre nguo andũ amwe tondũ nĩ matũheaga rĩu nginya ũteithio wa gwakĩra nyũmba rĩ andũ nĩ matũheaga mbeca rĩ ta rĩu tũrakĩra mũcũcũ wa Gaturu rĩ makwĩraga na niĩ ndũkangwete rĩtwa and they are so genuine tondũ andũ aitũ mangĩigua nĩ heanĩte mbeca mangĩũka gũkũ na makari ihenya mangĩroka ihenya na mathimũ matarathira
no guteithia andu aria angi no gukundari mundu ungihe mbeca kamundu watuikire u ngai na tugaga ni wahonoka ni wagateithia itura riri no tuteithie kamundu uyu karikiririo na kwa ngoma Ngugi tondu andu nginya kuria gwitũ mũciĩ tuthiaga kũu ndwetwanathie nawe na ngeta andu itura hau andu marokurubia oroku ndũngĩka wega ndũngĩtuĩka mwega ona Jesu ndarĩkiri gũkorwo mwega tondu nĩ kũhũrwo ahũrirwo andu amwe maugire akoragwo mũrebi no njohi anyuaga arokagira njohi kiroko nira ndĩyũragia atĩrĩrĩ andu aria Jesu ahonirie gũtuĩka Jesu ahonirie andu 5,000 5,000 no menye marĩ arume tu hatatarĩtwo atumia na ciana andu acio 5,000 korwo nĩ manyitanire maige Jesu ndakahũrwo rĩ andu 5,000 maregete nake nĩ angĩahũrirwo nao matingĩnyitana onawe matingĩnyitana nĩ ũndũ waku wĩbange jipange tondu rĩrĩ tiga gũtua atĩ we nĩ weki akorwo ndũkwenda kwĩrwo maũndũ macio mothe marerwo rĩ tũkĩeherire gũkũ gwĩtuĩke atĩ andũ matirĩkiugaga kana matirĩkaga we mũico-inĩ ũrĩrwo atĩrĩrĩ ũtũraga njohi-inĩ ũtũraga tarĩu andũ arĩa matakire tene tarĩu njũthagire ngaigua andũ makiuga atĩrĩ ithe wa ng'ani ona wamuona rĩ ona wona mataikarĩte wega rĩ ithe atũraga kwa hiki nĩ ahiki mamũrũndire nĩ ahiki magĩtũire na gatuta harĩa taũni tondũ nake ndanyihagia mwaki o ĩrĩa aruruma rĩ nĩ wayo no gũkũraga nayo angĩakorire itarĩ njikarĩre no gũikarĩra wende ndakuona mwatũ ũtarĩ na hingĩro ahikagia guoko macabaragĩrĩra njũkĩ thĩinĩ akĩruta ũngĩ ndũngĩendwo nĩ andũ othe ndũngĩkinyanĩra kũrĩ andũ othe we ĩka maũndũ marĩa makwĩgiĩ wĩbange nĩgetha mũtũrĩre waku wagĩre na ũrathimwo nĩ Ngai do it for yourself aya angĩ mokage thutha tiga gũtinda ũkĩũrĩrĩria atĩ anga kĩ acaria kambuni cia mĩgũnda caria kambuni cia gũgwakĩra rĩu wĩna hinya ũhũthĩre mbeca ciaku wega nĩgetha ũkũrũ-inĩ nĩ ũgakena ndathomagĩra andũ handũ ahunjagia atĩrĩ o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo o ũndũ thaa ici wĩna hinya wa gwĩka maũndũ mau mothe ũreka time is coming ũrĩa ũtagakorwo na hinya that is true thaa ici wĩna hinya wa kũhota gwĩka no ũhote kũ-invest because of the future nĩ ũrĩ weka meciria makugecia ingĩkorwo itarĩ na hinya wa gũthiĩ gũthũkũma that is maũndũ vitu vichenjanga haki ya Ngai ibuku rĩa Ngai riugĩte atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũthiaga kũrĩa ũrenda na ũkarĩa kĩrĩa ũrenda ihinda nĩ rĩroka nĩ ithuĩ tũkaugaga kũrĩa ũgũthiĩ na kĩrĩa ũkũrĩa plan yourself jipange sawa sawa tũkaugaga mũrugĩre ũcũrũ ũkomete harĩa nĩ arugĩrwo ti kĩrĩa ndwĩrwo ũmũthĩ ũrauga kĩrĩa ũkwenda andũ makaugaga kĩrĩa megũkũhe na ndwakorwo wĩna choice jipange sawa sawa jipange rĩu rĩ kũrĩa gwa Chege JM mũrĩ okuo tũrĩ okuo no tũraruta wĩra no mere ma subscribe Chege JM ĩtagwo atĩa Chege JM YouTube channel let's go there and subscribe kũrĩa gwa Chege JM nĩ ũkora nyĩmbo ciake hau na soon kwambia gwĩkĩra content kũu very soon nĩ gũkwambĩria maũndũ maya na maya ma content nyingĩ ndĩramĩta hibito atirĩ ũndũ ũngĩ nyũmba ya ndereti atirĩ ũndũ ũngĩ subscribe mũndũ agenda gũkinyana namba ya thimũ mũndũ agenda kũnjinyana na namba ya thimũ no magĩgũikia kanyamũ no ni narĩ ngĩonaga kombeta gaka na nĩ agĩgũtara ndĩrakũhe ũhoro ũrĩ ona kũu ndũikagie nĩkĩ we nawe ikagia nĩkĩ na namba yaku ya thimũ onako nĩ ĩmwe namba yakwa ya thimũ nĩ 0710 141 606 0710 141 606 no mene tũrarĩ kũrĩa gwĩtagwo Gathĩnja otaima haha nĩho ndĩrenda tũthiĩ tũkarore kwa maitũ gwĩtwo cũcũ wa Gaturu cũcũ wa Gaturu rĩ nĩona nĩ mũtumia wĩna mĩaka ĩgĩthiangĩte ena 94 years so nĩ mũtumia ũraikara in a very very bad situation na nĩ twenda kũmũrescue nĩguo na nĩgetha tũkorwo tũkĩmwakĩra kamũciĩ kega na mbura nĩ
nĩ yambĩrĩirie na gwake nĩ kũraura mũno na gwake nĩ kũraira mũno mutumia ta ũcio nĩ mutumia wĩna kĩrathimo kĩnene mũno and we are requesting partners ĩrĩa mwĩ hawe kono hota partner no tũhe ibati rĩmwe no tũhe mabati merĩ no tũhe thimiti ĩmwe no tũhe kĩkũringana ona mũthanga kana mũthanga kĩrĩa gĩgũka kũrathima nakĩo to rescue shosho no mugurire gitanda no mugurire muringiti no mugurire giti kurigana na giye ukurathima take advantage of the season twaririe namba itu ya thimu ni 0794308645 0794308645 gucie no bica ciake gwake ni guku iki nikyo gitanda giake maica mane mwaraikara niki tumucenjerie muturire ino ni nyumba itu ya 58 maida twambirie this charity ministry negothie na guteithia gucoka na thutha na wega ucio ni ukatuma thutha riu ri kwina kambuni ndinde cerere metagwo Marvel Hill Safaris mabangagira mundu thabari to gutura mundu ambe wiyende ekonenda guthie Mombatha magagubangira ogorokenda guthie na ndege ugakiriha taxi ile gakwea kuma airport igagutwara haria mukawa ule ugathi guikara na activities ciothe yakoro gifata ginya guthambira kila kitu ogorathie Masai Mara magakuoya magakurihira ngari kuri ugaikara na guide ile magoka kumwe nigetha muthiurukie kugu uguo metagwo Marvel Hills no uthie Dubai no uthie Malaysia no uthie mabũrũri ngũrani no uthie Mombatha no uthie kũrĩa kũngĩ guothe mahũrĩre thimũ ciao 0718 hau nigetha umere urenda gucera kundu fulani be pranaista nigetha wote guthie kundu kuria kungi thank you very much ndukige horo nie ni ndakena muno mwiroreri witu na Ngai wa muoya kurathime wibange riu wina hinya ngura kirio kwenda kugura riu wina hinya tondu hinya ucio ndugutura mbeca citigutura we ukuhota gwaka aka we ukuhota kugura mugunda gura no gure na njira ĩrĩa yagĩrĩire nigetha kindu kirio kugia Ngai akirathime na guturie njithagwo Chege JM Mũnjirũ wa mbari ya Gacoka ngakiuga gayo. Thank you very much tugotigeri tugutwara imwe kwa imwe ginya kuria matu Watering Africa Properties Limited. Thank you. Thank you very much tugocokeria ngatho cia mwanya mũno tondu wa wendo waku umuthe ndaiga imwe kwa imwe gugutwara Watering Africa Properties Limited uko mwena wa matu nigetha Saimo atwire uhoro wigie broti ria kure twagitwirira. How are you Mr. Simon? Thank you. Ni mana guku uguo rugongo ndakiuga njuke ni muranjite mwe uko mugunda-ini ndaiga for the sake yaku ni murori ati broti cirio ku ndaiga njuke nguo ndicione broti cio ana atia ni ndira kauru ndaigua gwikenera tondu nderwo haria wagerera njakini anjira ni njikaraga ngiurura guo ngaikara ngicera ngagira guo na ni na ngacerera hiki uguo tondu kiri wa hiki na nduonekaga ndio tangathaga ndi wa mwena uriku na ndukionekaga na ndikionekaga oro uguo to nginya ati gatinda ngikuwa thutha yes oro waku ndira kauru ithuĩ tugukura Steve tuhetokagira project citu once in a week tukamenya uri irathie nigetha tumenye atia riu ha watukorerera ri watukorera handu hetagwo Miami no ni Miami Court 001 2 no ugithoma muno kinyie ndebe ta inya cia Steve ri ritwa riri ni Miami Miami itakiri na wai acha riu ri pronunciation ri riramata asa ndungiturehera ati maundu mau ona thongo matiuge kuyu tutigane naguo so twi guku tondu ino ni latest project ira tukoretwo twi nayo na ni project iyukitio na njira nene muno tondu kuma ria twamihingurire ri ino ni wiki ya gatatu no tugire ni wiki ya gatatu after the weekend ni ya gatatu no wiki yothe ndirari kuo ndwari kuo nduonekaga so ni mundu muoneki uguo so andu ni mamiyukitie na njira nene muno tondu na ithuĩ no tugeretie kumithondeka muno so nikio watukora guku o tukegeria kumithondeka kidogo nigetha kiagirire kenie muguri riu guku mugunda uyu kuringana no ruhana ri mutinangiti cigana atia tutinangiti wanja cia 50 by 100 iyo ni ithaneka ri niyo size area tugaga niyo njega muno tondu no wake kinya nyumba ithatu thiini wake wanja kiu riu jori atiriri bata wa mundu kugura mugunda uyu ni uriku wa mbere ndia batara gutinda nikenje mwire maundu maria nyonete guku wa mbere mai meha gitini wa mbere wa keri barabara ni weno wa gatatu ndibona mairigite wa kana thitima ci mugunda so ni undu uriku maundu mariku mangi niki mugucire kwetha project ino kana mundu amigure gubatara kiri 90% kana 95% andu aria twendagiria migunda matiko guku Kenya
koguo ithuĩ tũkorwo twĩ maitho mao so nĩ tũgeragia rĩrĩ kũcaria kĩndũ kĩrĩa ithuĩ enyewe kĩngĩtũkenia twita maitho mao ati we oka muthenya ule tukacemania nake ndimurehe mugunda-ini uyu ri kindu kia mbere ni agakorwo akeneire kindu kiria ndimucariirie ikogo cia guku ni cia muigana wa 50 by 100 either neka iria turamenderia muigana wa 350 wagura kashi na tugacoka tukamigania na installment ya uria mundu onaga mbeca kuri mundu onaga mbeca ciake cie hamwe kuri onaga after mieri 3 na kuri onaga after mieri 6 yageria kugayania budget ciake uria angihota kuriha so niho turauga atiriri wagura kashi thiini wa mugunda uyu ri tugakwenderia 350 kashi ataini kuga atiriri ati mweri uyu ri nie ni ngukorwo ndimurikiirie mbeca cianyu ciothe nona koguo ri no hote wiki no twikirira igana wiki ri ngi twikire 70 wiki ri no haria twandikanire mweri uyu haria ugoka guthira ukorwo rikitie 350 wagura kashi ni ciringi 350 wariha na meri 3 ukariha ciringi 380 wariha na meri 6 ukariha ciringi 440 kwina mai kwina farafara na kwina thitima na maundu guka kuona guku yes wega migunda thikũ ici ri ndutinda ukigemia tuge anga kiu na kuma haria farafara Thika Garissa Road haria Miami resort guka ni mita 800 ugakorwo wi guku mugunda-ini uyu na ndagika imwe mutaratara wa kugura mugunda original ni uriko na ndagika imwe iyo wahe ni njega muno ukoragwo atiriri undu wa mbere ni guka site wone mugunda wa kerĩ ri ni kumenya kambuni iri irakwenderia migunda ri ni legit wa gatatu ri ni gwitia mugunda ucio urenderio copy ya title uthi wike search nigetha umenye atiriri mugunda uyu ni wa kambuni ya Terina Africa wa kana ri ni gucoka thiini wa kambuni iyo irakwenderia mugunda muge na kindu twitaga sale agreement mwandikane ati ni moge agreement nguge na kambuni ya Terina Africa kuri kindu marendaniria wa katano ni kuga atiriri nie muranjira atiriri njikire deposit ya mbeca cigana riu ni hindi tutiake na ko negotiate ko ni negotiate ko ni urekate riu ugekira mbeca ciaku na hau niho insistaga atiriri ona angiko ni unyendete ati ukamenya ona angiko ni witikitie nguge wa karanja ati ni brand influencer ndukagweta ona ndirakwira kinya guku mugunda ona mugunda na tondu kiri ukuona na maitho na watu mabura thaku kana sister yaku ni wakona ri tumana mundu wanyu okiona mugunda uriku uyu ni ya insist to gutukirite gate ni ingire athie kuria na kindu kiria nyendeire kambuni ya Terina Africa ngiruta wira kuore ni ati migunda yao yothe ni mairigaga iyo ni identity ni kuga ati mugunda uyu wina ownership ya kambuni ya Terina Africa guti mundu ngitikiria mugunda wake wirigwo na wandikwo maritwa tamaya uguo tucoke tondu ona muthenya wa mbere nguge mugunda wene ona hwaini utakinyite ni angiahurirwo ni jirani ya yothe kuri andu marairiga tondu twakembeirie ku grade fara kuiriga gwika bush clearing ni angiekirite wagata ugo insistaga wagatano atiriri riria riothe urariha mugunda make sure no ariha either na fegi kana kindu kiragutigiria message ya kuga ati nie ni ndekire kuriha cash tiga kuriha cash thiini wa kambuni ya Terina Africa ugieterereka period karia muheanite na koga thiku 30 90 120 weterere wone uria mugutwarana nao immediately warikia kuriha mugunda waku ngugiri makunengera title deed ire rathoma ritwa Francis Ngugi Karanja no ageire guikana within 2 weeks uthio we make search wone kana ni rathoma we na ni go clarify ra kindu kingi riu tha ici eroreri hari kaundu karoka migunda yothe riu ya bururi wa Kenya ni tureheirwo policy ingi title ndiroko uria yoka title deed yandikagwo ati certificate title deed tha ici iretwo atiriri iretwo certificate title nona riu andu mareciragia ni lease keke uguo no ni changes iria ciukite cia title ona ti yaho itithiku ici iroka na ka pinkish pinkish tuthiete tumecenjetie uguo tondu burito rwagikura no urakura riu ri mundu angienda kugura mugunda ni mutatarani uriku gwa Terina Africa one undu wa mbere ri tugaga atiriri uke site ithio tutwaranaga site citu every day kuma mandiki na Sunday na tutirihagia site visit tondu twarikirie kumenya atiriri ati aria maratumwo ri ni marathie magetia andu ao either ngiri kana ngiri igiri ati kambuni ya Terina Africa ni metire transport ithio tutirihagia ona tumaheaga breakfast na tukamahe lunch tondu matwikaga arata itu wa keri woyo ni miriani kana uria wothe ugukwe ukurehe site we uko
identify ati mugunda uria wonio wina beacon oko wacagura plot number 6 wonio beacon ya number 26 urugame haha uri ungi mwinake haria market asset uguo o make sure ni wona kiwanja gia wonio 26 ni 26 na namba iyo ri go clarify ra ngugi atiriri we wacagura number 26 tiwe goka taito-ini ni to uria woire ID riria wabangite line kwa ID ri kwa huduma number ri woire wi wa keri karithi karia wahinyirwo haria wa namba 2 no ID yaku ndi okire namba 2 koguo thirikari ni thiaga naga namba cia mugunda tondu title ni tugane ni property ya thirikari ungitarwa title uguo tinangi uguo no ageire kunyitwo no ta mbeca so iyo ni thiga tugekate igacenjia andu ingi ni makoretwo makinjuria uguo so woka guku konio kiwanja giaku ukarugama beacon ciothe 4 wauma hau ugathie thiini wa kambuni ya Terrain Africa okome na matha title okoni o plot ina title ugetio ugekate ukona ni ndaragiria andu njira ya kumenya title kana ni original kana make sure ni waheo gakopi gaku ugathie video gaku ni kana title ni original namba cenyu cia thimu mundu angenda kumukinyira namba cia kambuni ya Terrain Africa ni 0784 355 161 na turera andu atiriri ni machere website ni ya Terrain Africa uthome history ya Terrain Africa wone project iria makoragwo magika guthomithania tukorwo tugithomithania kiria ceremonies twana korwo nacio website ya Terrain Africa ni www.terrainafrica.com iyo niyo website ya Terrain Africa ugenda kwa na CEO direct ugenda kumwararia direct wanani hamwe nake nigetha mukorwo mukira ni hamwe nake 0713642221 otugo tokumenyithia mugunda guku kwina cia 50 by 100 kwina farafara ciothe ni ituretwo kwina thitima na kila kitu iko sawa wewe hau wenda ku invest na Terrain Africa once again you are welcome thiini wa ukugwitu ukio cagure kia no acagura kia tukwenda no nyithanie cio ciothe no twikire wa kwenda mugunda ukirikirio kuga atia ngumera atiriri okoro kuri mugunda mwe ndirakiwa migunda iri tukoragwo nayo ti miega no ni mugunda mwega muno tondu ni twahotire Ngai ni atuteithie twahota kuutinangia na fara inya ni kuga atiriri ngugi kiwanja giaku gwina fara yaku mutiragana na mundu tiure turugaga andu eri farafara ni mundu koguo uyu wi mbere ri ena fara yake uyu wi thutha ena fara yake koguo everybody ari in the front line koguo haria hothe ungicagura gutire na mbere kana na thutha inyuothe mwi mbere nie ngumwira atiriri gutire kambuni nje hokeku muno ya kwendia migunda ta kambuni ya Terrain Africa tuhurire ithimu na turakena muno tukimutungata 0713642221 wanina Simon na 0794355161 ukoro we sorted to Terrain Africa mana kwenderia migunda legit. Thank you.